Taũni-inĩ ya Ngong'u nĩkuo thirikari ya kaũntĩ ya Kajiado ĩrugũrĩirie mũtambo ũyũ wa kĩrĩu ũrĩa ũĩkaine ta mRiziki, ũrĩa ũrĩteithagĩrĩria arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte kwamũkĩra ũteithio wa irio na njĩra hũthũ. Iko private, ako na heshima, hakuna kuonekana kama maskini ambaye anasaidika, hakuna kusukumana na anapata usaidizi wake. Nĩ tũgũkorwo tũkĩma protect matikanyitwo nĩ mũrimũ ũyũ, tondũ ningĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mathiĩ hamwe othe me crowd nene ya nduka-inĩ ciothe nĩ magũkorwo gũ spread kwa mũrimũ ũyũ no gũkorwo kwĩ igũrũ mũno. Arĩa mandĩkithĩtio mũtambo-inĩ ũyũ marĩtũmagĩrwo ndũmĩrĩri thimũ-inĩ ciao ona kana kũhetũkĩra wathani wa matũũra ĩrĩa ĩrĩkoragwo ĩkuĩte pin ya thiri hamwe na rĩtwa rĩa nduka ĩrĩa mũndũ abatiĩ kũgĩra ũteithio wake ta ũrĩa athundũri a mũtambo ũyũ maratarĩria. Twaherwo marĩtwa make nĩ kaunti, ithuĩ tũkuoya marĩtwa macio na details ciake, tũkũmũtũmĩra message thimũ-inĩ yake, na message ĩyo nĩ gũkorwo na kodi na harĩa agũthiĩ kuoya irio ciake. Kodi ĩyo tũramĩta virtual pin number, akoya thimũ yone kũrĩa macinani, athiĩ hau nduka-inĩ, he nduka ĩyo ĩrĩtwo hau, nduka ĩyo ĩ hakuhĩ nake, athiĩ hau nĩ athiĩ hau nĩ agwĩtio kodi ĩyo nĩ mũndũ ũcio wa nduka, amũnengere, mũndũ ũcio wa nduka nĩ akũ verify na database itũ, alafu nĩ kũruta details ciake na nĩ ekũhota kuona irio. Akĩrugũria mũtambo ũyũ, gavana wa kaũntĩ ĩno Joseph Lenku nĩ akinyĩrĩirie kuga atĩ ahũri biacara nini kaũntĩ-inĩ ĩno nĩ mekũgunĩka na njĩra nene kumana na ũhũthĩri wa mũtambo ũyũ, kuona nĩo marĩhũthĩkaga gũkinyanĩria mũtaratara ũyũ. Hatutaenda kwa maduka makubwa ambayo duka moja inaweza ikasupply Kajiado nzima, lakini kwa sababu nataka kusupport local economy, uchumi ya chini, duka ndogo ndogo waweze kufaidika, kwa sababu tunajua nao pia wameathirika. Jane Waithera ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa mambĩtie kũgunĩka na mũtaratara ũyũ nĩ atarĩirie ũrĩa akinyĩirwo nĩ ũteithio wake. Ndatũmĩrwo message rũcinĩ nderwo mũtumia anjĩra njũke haha, anjũke haha Muguna njũke njiĩre irio ciakwa, namba yakwa nĩ yetĩkĩrĩka. Ndoka ndabanga raini ndakora hena andũ aingĩ mũno, ndabanga raini, twabanga raini ni ndakinyĩrĩrwo, ndaingĩra gũkũ nduka-inĩ gũkũ Muguna, ndanengerwo irio, ndaneana kĩrĩa message yakwa, ndanengerwo irio ciakwa. Arĩa mandĩkithĩtio mũtambo-inĩ ũyũ kwa ihinda rĩrĩ nĩ andũ matanyihĩire 2,000 arĩa nĩ a kuma bamĩrĩ-inĩ 10,000 iria itanyĩtwo kũgunĩka na mũbango ũyũ ikereka-inĩ rĩa mbere. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.